Yarujiri. Jokere. At monkeypox. Super Gonorrhea. Ni mirimu ya itharia. Ati kuhunyo ati jorenya hunyo cia ngoma. Ati mtapata kichwa. Mtapata remokugia damu. Super ati wahetio ni Super Gonorrhea. Monkeypox. Ichigi hakuna. Ichigi ni ciana. Well, netuge atiriri gonorrhea ni 100% kana 101% ni yakwonana kimwiri. Iyo hatire events all about. Iyo ni yakwonana kimwiri. Monkeypox ri ni murimu ungiuka through kuonana kimwiri, kunyita nguo kana handu haragikometwo ni mundu, especially wina murimu ucio na lodging in one of the places, na gukorwo gukiingira bodily fluid ni undu ungi ungituma especially mundu agie na thina wa monkeypox. No ni wonekanite especially hari andu aya homosexuals kaingĩ nĩ wonekanĩte na nĩ wonekanĩte hĩndĩ ĩno ya Europe ũgĩkorwo wĩ more prevalent kũndũ kũu. Na by the way twetereire monkeypox ĩcenjie rĩtwa. World Health Organization especially to mũrimũ ũyũ wonekire Afrika no atũire Afrika nĩ ũraikarire Europe kahinda karaihu. Recently rĩrĩa wĩrĩga nĩ maraugire nĩ megũcenjia nĩ ũndũ wa stigma ĩrĩa ĩyo associated na mũrimũ ũyũ. No mirimu ino ni ikuo na akorwo oguo toiga he mirimu iguthi na mbere gutamba, mirimu iguthi na mbere gutugia ni akwona ke mwiri tondu ni twa andu aria makoragwo.